Tua bararia moko tukaithani oguo. Gikuyu, Embu na Meru, inyuothe muriega. Andu a Kirima muriega. Mwathani agocwo. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Nii ndirenda tugayane kiugo kinini nawe o ndagika imwe. Na njira nguhi. Wewe na Bibilia. Nawe utari wandike handu. Ibuku rĩa Amos. Ithatu. Muhari wa ithatu. Kundu kũingĩ Bibilia. Ni gũkomandi ĩkomandagi. No haha ni hamwe ha mĩhari ĩrĩa Bibilia yũrĩtie kĩũria. Haugaga ũũ, we konfamu ngĩthoma. Hihi-rĩ, andũ erĩ no matwarane matarĩ karĩko. Yo nĩ Bibilia. Amos ithatũ, mũhari wa ithatũ. Rora mũndũ ũcio mũrigainie, ũmũrie wĩkanyo nĩ mũthemba ũ, mwena wa ũrĩo. Lora mweno si oge omorie, we kanyoni muthebau. Na todu nindaigwa okiari ya Gikuyu, gweda tuedane, na turekanire, tugie kareko. Nigeza tuthiru gedoro mwe. Ogo ndo gaikare oke mwe hogaga, ni waigwa alari ya rothi omiru wa kuruwa Kirima. Mwerele gere utwe hamwe. Ngai niwe ũratũũria kana no tũthiĩ rũgendo tũtarĩ karĩko. Andũ matwaranaga nĩ gũkorwo marĩ hamwe. Ona bũrũri ũrũgamaga nĩ gũkorwo andũ me hamwe. Niĩ ndĩ mũthomi na ndĩ mũhunjia. No ngwenda kũmũrehe kaũndũ-inĩ kani. Bũrũri wa Kenya ona mũthũngũ atanoka. Mũgĩkũyũ arĩ kuo na nĩeyathaga na nĩ arĩ na thirikari na nĩ arĩ na governance yake yarũgamĩte yo ĩyo. Ũguo mũthũngũ agĩũka endire gũthoma Mũgĩkũyũ athanaga atĩa, atũũragia maũndũ make atĩa, na karĩko gake kahana atĩa, nĩkĩo arũgamaga. Nĩndakena mũno nĩ mũgongoni gũkuo ti mũ Japan. Tondũ kũrĩa guothe mbara ciana ruo. Mũgĩkũyũ nowe wainũkirie mũthũngũ acoketie moko na thutha aconokete. Tondũ nĩ aremirwo nĩ kũmũhota na kũhota Ngai wake. Tondũ maithe maitũ nĩ marĩ karĩko. Ndĩraria ũguo kĩ Bibilia. Tondũ ũhoro ũcio korwo nĩ athomete. Isaia 18. Na Zebania 3 mũhari wa 10. Nĩ angĩamenyete bũrũri ũcio nĩ ũrĩ kĩgongona. Na ni ũrĩ Kĩrĩma kĩbendera, ũguo wĩ Ngai ũtathakagwo nake. Kondi ũyũ ũguo, ndangĩokire gũthaka na andũ a Ngai. Andũ a Ngai ambarariai moko muge, tũtingĩhotwo. Tũtiũĩ kũhotwo nĩ ta kĩĩ. No anja itũ ya kwaga kũhotwo, nĩ ũrũmwe witũ. Nĩ wendani witũ. Na nĩ kwaria na mũgambo ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũcemania nĩgetha tũcarie thirikari, tondũ twagĩire democracy, mũndũ erehaga kwaria na andũ, akamera ũrĩa akamekĩra. Magĩa karĩko-rĩ, makamũhe kura. No mũhenio nĩ arĩ matukũ. Ũngĩhenia andũ me karĩko, no makamenya. Tondũ mũhenio nĩ arĩ kĩĩ? Rĩrĩa magacokanĩrĩra meke mathabu mao, no makona haha, nĩ twaikirio ngũnia. No ndĩrenda kũmwĩra ũũ, tondũ thayũ witũ na ũrũmwe witũ nĩguo future itũ. Tũtigathũkie karĩko kau. Andũ matwaranaga nĩ tondũ me karĩko. Na nĩ ngũmũthaitha, wende mũrũ wa nyũkwa, na wende mũrũ wa thoguo. Rekei tũcoke o harĩa twaragĩrio. Mboco ya gwathĩ tũgeka atĩa? No harĩ ũndũ ũmwe Ngai atendete ũrĩa ngũrĩkia naguo.
Wera wa Ngai uria munene muno ni athoire irimo na ni athoire iguaya na ni athoire ukombo. Wera uria wa Ngai munene anaruta kuma ukiambiriria uria ekire na niguo ekaga ona umuthi ni kuruta andu ukombo-ini. Ogwa dwaito ndirenda kuma muthenya wa umuthi tuge atiriri tutigwetikira ukombo. Todo netwehe ile katifa yuaga togotora at liberty. Katifa ka uga githonde ko ndari ho. Wabici ya muhesimu wa Martha Karua. Ugo tikuringiririo ndiraringiririo. I was in the first sitting ya Mutsetro Forum. Na katifa ka bagiriria atiriri. All sovereign power belongs to the people. Nita mundu ucio ngiguoko uge we are the people. We are the people. We are the people. Kaune kareko. Kaune kareko. Na adome hamwe asio maretwo a Kenya. Gatiba ya deketwo ate no twathane na mwathanire wa kuheana hinya kore mundu atutongorie kana tuhothira hinya wito ithue tondu ni wito. I am quoting the constitution. Hinya ucio ungina mundu aremwo niguo ajia gutara matuko hari unge withdraw hinya ucio unengere ngari ndereba uria ugoki Ngai amurathime tugie kariko. We are the people. We are the people. Thank you.